Mugithi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkĩhungura icigo-inĩ cia ũmbunge cia Limuru, Lari na Gĩthũngũri, ũgĩtongorio nĩ mũtirithia wa mũnini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa Iregi Rigathĩ Gachagua ũkuĩte kĩondo gĩa ciĩranĩro. Thirikari ya William Ruto Rigathĩ wa Gachagua rĩ hau nĩ kũhakikisha atĩ mbeũ njĩthĩ itũ onayo nĩ yathiĩ jeshi, onayo nĩ yathiĩ borithi, onayo nĩ yathiĩ KWS moke mahote kũnyitĩrĩra anyina ao na ithe ao. Githĩ no ti kanda ya wĩra? Githĩ tũĩ maũndũ maitũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza, andũ a Kiambu maũndũ maitũ matingĩhotwo nĩguo? Ũyũ nginya Misiri, nginya Karaji, mathĩna maitũra, kuoguo ya me gĩtĩ-inĩ. Ingĩmwĩra Karaji nĩ tũrenda thitima na tũrenda siwa, anake aitũ nĩ marenda wĩra, githĩ ndekũigua? Kĩama kĩa UDA nĩ gĩtĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na atumia, nĩguo kana tiguo? Nĩ mũgathura atumia thĩa me thĩinĩ wa UDA? Ithe mũtigatheka tũrutithanie wĩra na thirikari ĩyo? Ũthimani wa icoka gatagatĩ ga Seneta Kimani wa Matangi na mũtongoria wa kĩama gĩa Tuji Mbembe wa Kenya William Kabogo, harĩa marenda gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu, ona gũtuĩka wĩyanĩkĩte ceceni-inĩ itiganĩte cia mũgithi ũyũ ũtuthũkĩire taũni-inĩ ya Kagwe. Tunakunyamazia ukaongea. Nani alikwambia ndio unaongea peke yako hapa bwana? Nyamaza bwana. Na tukaangalia kwa dehera na usiniletee bwana. Usiniletee. Acha leo mchezo. Ũthũ wao woteti wambĩrĩirie o kuma mwaka-inĩ wa 2013 wa Matangi arĩ ikereka-inĩ rĩake rĩa mbere rĩa seneta, nake Kabogo agĩtungata ta gavana, na rĩu mwatũko ũyũ ũrahũranio ona makĩria nĩ mĩbango ĩrĩa menayo ya gũtongoria thirikari ya kaunti ya Kiambu mangĩgathurwo. Twĩ hamwe na William Ruto, tumuhe gĩtĩ gĩa president, hapo hakuna vita. Lakini ukienda chini kutafuta gavana ni Bogo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩnyamarĩkĩte na ĩkanyamario nĩ ũndũ wa ũici wa mbeca cia mũingĩ mĩaka 10. Nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra mathibitarĩ, nĩkĩo mũrona mũkĩrĩra barabara, nĩkĩo mũrarĩra thoko. Rigathĩ augĩte atĩ ngucanio ici cia ciana cia nyina ũmwe ciarega kũhorohio cikaima ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũritũ wayo, atongoria amwe mũthubarĩ-inĩ ũyũ makiuga ona cirĩ na ũhoti wa kũgucia na thutha kambĩ-inĩ ciao na kũmakundereria mĩeke ya ũhotani. Nĩtũiguithania igũrũ rĩa William Ruto hau angĩ ithe mũtigũtua, ithe andũ a mũtimoĩ, ithe mũtiũĩ gavana Kabogo, ithe mũtiũĩ Moses Kuria, ithe mũtiũĩ wa Matangi. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria aya mahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Kiambu magathura o andũ arĩa marũgamĩte na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, ndũgamano ici magaciethera kĩhonia maringa rũĩ rwa gĩthurano. Watuĩka deputy president, barabara iria ciothe ikwamĩte gũkũ ũtũkwamũrĩre nĩgetha andũ aya nao maigue nĩ mendetwo ta andũ arĩa angĩ. Githĩ tũtiarĩkanĩire na Ndemethio tukiuga tugacokia ngatho citũ cia ngoro, tugacokia ngatho citũ cia ngoro. Makĩiguithia kaunti ĩrĩa ĩkura nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩkehanda thutha wa mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza manyitĩrĩire atĩ mwaho wao noguo wĩna atongoria mena ũcamba wa gũtetera gĩtarũ gĩa gatagatĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtegũtongorio nĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kagwe, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.